Gwĩkwo nĩ njamba cia mĩtheko, njamba cia mĩkwekwe. We wĩkenere bũrũri wothe ũkirĩte ki nĩ Kĩengei Live. Yeah! Wapi makofi wewe? Yeah! Mwiroreri wa Kĩengei Live gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ĩrĩa tũthekaga na rũthiomi rwitũ tũgeturũrĩra ona tũkagĩa na ihinda rĩega rĩa gwĩkenera. Rekei tũkaribishe andũ arĩa me mũciĩ na rũhĩ rwega. Karibu sana. Niĩ njĩtagwo Mũthee Kĩengei wa Watoria kana guka wa Nairobi, na niĩ ngoragwo ndĩ wa mbarĩ ya gĩko na njugaga ndĩcho ndĩcho. Ũngĩkorwo ndũrĩ mũthomu, ndũkanathiĩ handũ wĩyagithie itĩo. Number one, he andũ mataheo gĩtĩo bũrũri-inĩ, mũndũ wothe ũtarĩ base. Nona mũndũ wĩ base, ũngĩtũria andũ arĩa me base nĩ marĩ atumia athaka. Number two, me mawĩra mega ona korwo ti athomu, tondũ mũndũ ũtarĩ base ndetĩkagio mũno. Imagine ũrũgamĩtio wĩ mũirĩtu, ũrũgamio nĩ kĩmũndũ, wĩ mũirĩtu ũrũgame wega nĩ ũrĩa kĩhana. So yakinya harĩa ũrĩkwĩre ũhoro waku, Ũhoro waku? Njĩtagwo Professor Kagwanja, ngoragwo Kenyatta University. Mũndũ ũcio nĩ nĩ serious. Are you married? No nyende tũgĩe na gĩikaro. Mũndũ ũcio e serious, no kanda gĩkorwo na mũgambo mũritũ ĩkwerekagĩra wĩ mũirĩtu ũkamĩne ngoro hau hau. Hai Aigua nginya nĩ akaya na no kũgeithania. How do you do? You know, my name's Frederick and yeah, I works at igwe igwe ona ndĩruta wĩra kũndũ kwa bata. And are you married? Mũirĩtu hĩndĩ ĩyo nĩguo kora aheire nginya mwĩrĩ nĩ base ĩrĩa ĩramũgũtha. Are you married? Nginya ndahota kumũkania nĩ aremita na ciugo. Can we have coffee and java? Ndũngĩhota nginya kwaria, ndũngĩhota nginya kwaria. Yani mwĩkoraga andũ a base na andũ a nduthi makoragwo me same. Mũndũ wa nduthi nake akũikagia na rũhuho hĩndĩ ĩyo mumĩte Zimmerman na watwarwo Osop harĩa kamũikũrũko, harĩa kamũikũrũko nĩgetha mumĩre Osop, ekĩraga nduthi 100. No wĩ nduthi igũrũ ndũngĩhota kuga aca ngũhikie. Ndũngĩhota kũrega wĩ nduthi igũrũ. Ona ũngĩenda kũmenya airĩtu aya wona mena katacĩ taũni mathiĩte ũũ, ũngĩenda kũmenya kũmenya nĩo a, just wake up at 3 a.m. ũmerore metoro wone mũirĩtu ũrĩa ũkũrĩte na makeup ũguo ma akomete te mũmomoku kanua. Mũndũ amenyekaga etoro mũndũ nũ. Cokanĩi moko manyu mũndeithie kũrehe kanda ya kuma kũrĩa Kandara, Tagesh Kamau. Ihinda rĩa mũrĩano rĩu nĩ ithiru, mũndũ eringe nĩ rwanyarĩrĩ, mũndũ eringe nĩ rwanyarĩrĩ. Andũ a Baruya kũruta mũrũgamo wao na icanjama Mũrang'a harĩ ũrĩ na kũrĩ ũrĩ hatirĩ nganja atĩ irĩ ho na irĩ kwĩgera thaa cia mohoro ti mangĩ nĩ mohoro mũkoikũ mũkoikũ na gũthomera ti ũngĩ nĩ Moses Kanyira. Harĩ marĩa tũkũharĩrĩirie na tũgakwĩra nĩ atĩ rũrĩrĩ rwa Baruya nĩ rũrutire mũrũgamo wao. Ũũ nĩ thutha wa thirikari gũkorwo yambatĩrĩtie irio ciao na nĩguo mũtu. Sisi kama Wabaruya tuna masikitiko sana. Mtu anaweza kaa acha hapo kwa sababu ni rais ashughulikii, alafu apandishe masilahi yetu ya kila siku. Nyinyi mnachoanga ukweli. Kabla yetu tunamukianga uchi, ranchi tunakuranga ukali, na jioni kabisa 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 ni ukali na saa 7 ya usiku. Matarau hatupendi. Serikali iangalie masilahi yetu. Afadhali wapandishe suti, afadhali wapandishe miwani ya Wetangula, afadhali wapandishe inawea. Sisi hatuna haja na inawea. Kuliko kupandisha chakula ile tunatumia kila siku. Hiyo ni matarau mbaya sana. Sasa angalia, mimi niko na miaka 16. Na mimi ni kijana na mimi ni mzee hapa. Niko na watoto 10, niko na watoto 8. Na kila mtoto kwangu, ule mtoko mwenye anakula chakula kitoko ni ule mwenye alisariwa juzi. Anakunywa uji korokoro moja. Na tugitigana na icio tuguthie mweko mwe nginya kaunti-inĩ ya Kiambu kuria tukorirwo tukinyitanĩra na mũtongoria wa Juja na akorwo agĩtũhe ũhoro gĩtau. Wa mbere niĩ ndĩ wa Kabe. Andũ a Juja nĩ marageria atĩ kũhũrana propaganda kwanja ateti. Marauga atĩ niĩ ndiendete maendeleo, atĩ nĩ ndĩragiria atĩ mũhĩndĩ hake barabara. Niĩ gũtirĩ mũhĩndĩ ngirĩtie ake barabara. Nĩ ake barabara no athiaga ake kwao India. Ningĩ njoke njuge mũndũ ũrĩa twĩtĩkĩrĩtie gũkũ mũhĩndĩ kũruta wĩra no mũhĩndĩ exhauster. Tondũ nĩ ahoyaga tũkahũna agatũcoka na thutha akona kĩndũ. Na tugitigana na icio tuthie mweko mwe nginya kaunti-inĩ ya Nairobi na tugukora mwandĩki witũ gũkwetagwo Mwaganu wa Gacararĩ na ũhoro gĩthoitho. Makĩaria mombĩrĩirwo nĩ gĩkeno kĩingĩ na gũthuthia kũingĩ ngoro-inĩ ciao. Marĩgĩtarĩ a mũciĩ mũnene Kenya nĩ makoretwo magathĩrĩirio nĩ ũndũ wa kuma na nĩ ũndũ wa kuma na ndawa ya kũrigita mũkingo ĩrĩa ũrakorwo ũkĩnyua ndukũ 7 mbere ya gũthiĩ kuonana na mũndũ kĩmwĩrĩ. Oho nĩ mathundũrĩte kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo HIV kit hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũmwe araciririe nĩ kaiti ĩrĩa mathondekaga meihĩ arathondeka kaiti ĩyo na aramĩũmbũra na aracoka arathiĩ kwa mũhiki ndukũ 7 ciathira maronana kĩmwĩrĩ. Ũguo nĩguo Container Fireri Motha kuma gacagi ga Kĩandutu nginya Goro wa Mĩago no ndĩrariũnga werũ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na tugitigana na icio tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũrarĩ na gĩcanjama kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ũũ nĩ thutha wa mwanake ũmwe ũrakorirwo akĩhota jackpot ya mirioni 2.1 kũrĩa mĩkora ĩrĩa konimani ĩrakorirwo ĩgĩkoni cũcũ ũrĩa maramwĩrire ndie ng'ombe ciake atĩ nĩ megũkorwo makĩmwenderia jackpot. Hĩndĩ ĩrĩa marokire na nyũngũ na maragũra jaki ya rendio maramwĩra nĩyo jackpot. Niĩ ngĩribotera kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Mũriũki Mugo. Wapi nuru ya Kamau Kageshi wewe? Ndĩcua mũiguaga mĩrimũ ya ngoro mũkamenya no nginya hakorwo na heart. For instance nĩ mũĩ nĩ kũrĩ heart failure, nĩ kũrĩ heart attack, nĩ kũrĩ heart burn, nĩ kũrĩ mũrimũ ta heart break na mũrimũ wa mũico wĩtagwo heart the band. Ĩyo yothe nĩ mĩrimũ. No tuoka he process tũtũmagĩra twĩ mandagĩtarĩ. Mũrimũ wa mbere kana kĩndũ kĩa mbere gĩtagwo arrhythmia, arrhythmia meteorologist. Arrhythmia meteorologist nĩ kĩ? Of course ndĩna ma nĩ mũraigua arrhythmia. Arrhythmia nĩ haroka kĩndũ gĩtagwo rhythm. Ũguo nĩ gũkwĩra rhythm he handũ rwĩmbo rũrokĩra ngoro yaku ĩhũraga ta rwĩmbo. Nĩ kũrĩ ngoro cihũraga mũgithi, nĩ kũrĩ ngoro cihũraga lingara na nĩ kũrĩ ngoro cihũraga reggae. One by one tuingagĩrĩra kĩndũ gĩngĩ gĩtagwo myocardia bradycardia pa pa. Candia bradycardia pa pa. Pa pa nĩ ũrĩa ngoro yaku ĩhũraga at a normal rate, yani pa pa. pa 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 pa. Na papa ĩno noyo tũtũmagĩra thibitarĩ. Ũngĩũka tũkũrigite wage kũhona kana ũtige warumana kana ũrege kũrĩha, papa ĩyo noyo tũtũmagĩra gũkũhũra hĩ pa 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 pa, ĩyo tugaga nĩ gũgũcokereria. Another process kana kaũndũ kangĩ gakoragwo ke rĩngĩ no gũkorwo nĩ mũico wa mweri na ndũrĩhĩte nyũmba, ũkaumĩra kahora ũrenda kwĩhitha. O hĩndĩ wĩ hakuhĩ kumĩra ngĩti, hakagĩa na neighbor ũmwe wĩ kĩherehere, ũkaigua ĩ Steve, ũ nĩkĩo ũracema karĩ kũ wathiĩ. O hĩndĩ ĩyo agent akaumĩra, ũgĩaga kĩndũ twĩtaga myocardia tachycardia du du, ngoro kũhũra ta ndarama cia haleluya, du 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 du. Another thing, no mũkorwo na mũtumia waku sitting room, sitting room, ũkaigua hapana, nĩ ndamboeka nĩ gũikara haha, ũgathiĩ kitchen, ũgĩcokereria ũgakora mũtumia waku anyitĩte thimũ. Ũgĩaga process twĩtaga boltology. Boltology nĩ kĩ? Tigana na ology, ũka bolt, nĩ ũmũĩ mũteng'eri, ngoro yaku nĩ gũteng'era hua hua hua. Twauma hau tũkagĩa kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo asynthesis photosynthesis. Asynthesis photosynthesis, o ũrĩa wonaga mũbungwo, kwĩ hĩndĩ abungwo mohagwo, abungwo mohwo kwĩ hĩndĩ maiguaga nĩ marenda freedom. Ĩyo freedom ĩmonagia atĩa? More mangĩũra njera, ĩyo ĩtagwo prison break. The same thing na ngoro yaku, kwĩ hĩndĩ ngoro yaku ĩiguaga nĩ yamboo nĩ gũikarania na mara na nĩ yamboo nĩ kũhingĩrĩrio nĩ mbaru. Ngoro yaku ĩngĩũra, ĩyo tũmĩtaga heart break. For instance, no ũkorwo ũikaraga Kahawa West, wĩigue mũndũ hau nja akĩina ngoro yakwa ĩrĩ Rĩmuru, ngoro yakwa ĩrĩ Rĩmuru kwa mbarĩ ya Kagera. Nĩkĩ ngoro yake ĩreka Rĩmuru na Kahawa West? That's a heart break. That was my time. Njĩtagwo Dr. Sasam. Wapi makofi ya Sasam wewe? Cokanei moko manyu mũrĩthie kũrehe karwĩmbo mũkũrinũ, karwĩmbo wa gĩthomo. I was waiting for so long. Oh yes. A new day has come. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ nĩ ũkinyĩte ona akorwo nĩ ũtukũ. Mũthenya tũtũrĩte twetereire mũno. Celine Dion arĩ mũnabii, arĩ mũrathi akĩina rwĩmbo rũrũ. Ndĩramwĩra Celine Dion arĩ mũnabii nĩkĩ? Tondũ augire a new day has come. Kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo, Kenya ĩkĩheo wĩyathi, kũrĩ mũkũrinũ ũkũingĩra mbunge. Ĩĩ, hũrĩrai mũkũrinũ ũcio rũhĩ. Rita rĩa mbere kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, mũkũrinũ mbunge, mũrĩ mwaigua? Ndũĩ nĩ mũkoragwo mũhũthĩtie akũrinũ mũno. Ndimenyaga mũhũthagia akũrinũ ũguo nĩkĩ? Twĩna mũgima mbunge. Na to wiki ma MCA 10 na maya me county assembly. Rĩu kũu tũrathiĩ kũmenderia guoya nginya tũkĩingĩra ũguo kĩrĩa county assembly tũrĩambaga kwarahũra mwathiĩ kũ agendia aya, no nginya ũrecord mũkũgũra ona tũkũingaingĩha ũndũ ũngĩ mbunge ũkore nginya rwĩmbo rwa rũrũ national anthem tũrarũina na gĩkũrinũ. Ũkora national anthem ĩcenjetie beats rĩu ĩrĩinagwo gĩkũrinũ. Rũinagwo atĩa? Ta inai ũrĩa rũinagwo. Bas M rĩu tiguo rũrĩinagwo. Rũina M nguvu yetu. Tũracenjia maũndũ, tũgũcenjia maũndũ magĩre kwagira kwagira makũbĩba akũrinũ. Mũkũrinũ ũcio athiĩ mbunge, niĩ ma, na, nake ma athiĩ ma ndagathiĩ gũtũriganĩrwo. Ma nĩ mathiĩ mathondeke mawatho, mawatho nginya ma maragĩtũbĩba narĩ. Tu no, no mambĩrĩrie nginya gwĩtia macini. Nĩwe tũceragĩrwo mũno tũkĩoha kĩremba, toria mũkũrinũ. Tũceragĩrwo biũ ma mũndũ akĩoha kĩremba, tondũ nĩ kahora kĩremba kuoha wega nĩ ndagĩka makĩria ma 45. Ĩni methe kamacini karĩa ohaga mũkũrinũ kĩremba na ihenya ũkauma kĩrĩ kĩega. Tũndũ ta tũu ũguo magĩgerie gũtũfavor gũtũfavor. Na mũkũrinũ ũcio araingĩrire genuinely ndanahakana na ndanaiya, araingĩrire wega, arathiaga agakora andũ akamera nyitanai andũ atano atano atano, anyitana atano atano, a nĩkĩ hau mũraikara atandatũ, ndienda atano, ngurubu ya andũ atano atano, ũkai kuhĩrĩria haha, ndienda atĩrĩrĩ, nĩ mũigua ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka, ta inũkai mũrĩ atano o ũguo, mũtigatigane. Ndanaheana ona kĩ. Alafu no harĩ handũ hakarehe thĩna, nĩ nginya speaker ndarĩ ona ũguo, speaker wa bunge ndarĩ ona mũndũ wĩna kĩremba kũu bunge. Rĩu nĩ mũthenya wa mbere, mũthenya wa swearing in, andũ makoragwo marĩ ageni, nĩ mũthomagĩrwo rĩu mawatho ma kũu. Rĩu magathiĩ wona maingĩra bunge o ũguo rĩ, ũigue Mr. Speaker atĩ order, order honorable members. No ũcio ũigĩrĩire tissue gĩtĩ igũrũ. Mũkũrinũ auge ti tissue nĩ niĩ, kĩu nĩ kĩremba. Oh, sorry brother, sorry. According to the standing orders of this house, nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũikare mũciĩ nginya ũkahona surgery ĩyo ĩrĩ mũtwe. Ti surgery. That is then called hooliganism. Ruta ngũbia ĩyo gũkũ nĩ mbunge. Hau nĩho hagakorwo na gathĩna. No nĩ tũthondekete ũrĩa tũkamũtwara mbunge by the way. Akũrinũ othe tũkeharĩria rũcinĩ tene tũthi tũmũtware mbunge. Arabu nĩ mbunge ndũngĩingĩra na kĩndũ hidden. Akorwo ndũrĩ MP no nginya ũborwo. Rĩu kũrĩ watho tũrekĩrĩirwo atĩ tũgakorwo nginya na ndarama transparent nĩ ũndũ wa kĩrĩa ndarama ĩrĩ thĩiniĩ. Rĩu twĩna ndarama transparent cia kĩrĩu ĩrona thĩiniĩ na nĩ ngũkĩte na ĩmwe haha. Ndiũĩ ka- Ah, ĩno. Ĩno no ũhithe kĩndũ thĩiniĩ. Rĩu ĩno ndĩngĩhithĩka kĩndũ thĩiniĩ tondũ mũthigari arora rĩ nĩ arona. Arabu twĩna nyĩmbo iria tũkamũinĩra tũkĩmũtwara mbunge. Twĩharĩirie biũ. Icuragia ũguo. Tukaigĩra na karwĩmbo karĩa keragwo ciraĩ cindũnyũ ciraĩ cindũnyũ. Mwathiĩ kũ? Ti kũhunjia. Wapi? Mwathiĩ kũ? Twathiĩ mbunge. Mwathiĩ kũ? Twathiĩ mbunge. Gwĩka atĩa? Gũtwara ũyũ. Gwĩka atĩa? Gũtwara ũyũ. Atĩ kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ. Kanyina kanini kairĩtu. Hau nĩho mũkamenyera nginya tũirĩtu twitũ tũĩ kũina. Anjiganĩire wega ona ngaigua maica me mega. No ngĩrigwo mũnyendi, nĩ ũndũ ũrĩkũ cingĩona? Gũthũkia mũtwe nĩngũhĩtĩrie wũiye mwendwa twĩ gũkũ thĩ. We nĩwe njata yakwa, kũgarũrwo ndemethio. Acio angĩ nĩ mũingĩ wa ngatha. Haya, haya, haya. Ndiũka nĩ ũrakorwo mũndũ wĩho wa itũra rĩanyu atindaga agĩkũria moria ciũria cia wana. Ũiguaga akwĩrĩte, Waiganjo, no ũratindĩka? Ĩĩ no ndĩratindĩka. Ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, Waiganjo, no ũratindĩka? Ĩĩ no ndĩratindĩka. Rĩu arokire anjũria ningĩ, Waiganjo, no ũratindĩka? Ah, ndĩramwĩrire, ah, aca ndagũrire betiri njerũ. Ah, kuma ndagũrĩtire njĩtagwo Waiganjo the captain, na nĩ ndĩtĩaga mũno ingĩtwo Waiganjo Hasora. Ah, ta rĩu ũguo kwĩna heho, niĩ ona hena andũ ndĩraiguĩra tha mũno. No rĩu kĩu kĩna kwĩna heho. Especially kwanja arĩa ndĩraiguĩra tha nĩ atumia ake na ngobu. Tondũ nginya ũrakora atumia ake na ngobu, especially arĩa maragĩria twana thaa ici, mweri ũyũ, twana tũnini. Rĩu nginya ũramakora makĩtie mwaki, marotithia gĩthũri mwaki, nĩgetha kana konge iria iraru. Arabu, arabu rĩu nginya heho ĩno, andũ nĩ maregwatia mũno na heho ĩno. Tondũ rĩu ũrakora rĩu nginya especially rĩngĩ nĩwona kwĩ atumia eho makoragwo mahikĩtio nĩ athuri mena guoya. Rĩu nginya ũrakora rĩngĩ mũthuri ũtukũ, arokĩra kwĩ athuri meho me guoya ta kĩ. Arokĩra ũtukũ, agetwo nĩ ahingũra mũrango gũthiĩ bata. Agetwo nĩ no ndanauma, akoya gacuku ka mũtumia, agathugumĩra. Rĩu bahati mbaya mũtumia okona nĩ oka, akamũkorera. Ah, maitha wa mũkami. Yaani nĩ thaa ithatũ ndũngiuma gũthiĩ bata. Ũigua rĩu nginya mũthuri agĩtetera. Ũ, niĩ ndirĩ guoya. Niĩ ona thaa kĩrĩa tete ndingiuma gũthiĩ bata. Na nĩkĩ ũtanathiĩ? Yani baby ũkwendaga nyume nja na heho na nĩwamenya ndĩ wa gĩthũri. Ndĩrageria kũ imagine tuge korwo mũndũ tuge ta mũndũ ta Jesu tuge aciarirwo kũndũ ta Kenya. Tuge kũndũ kũrĩa gwĩ thĩna mũno tuge kũndũ ta Gĩthũrai. Rĩu ũngĩkoraga tondũ thaa ici ũguo nginya mũndũ agwĩkĩra kaũndũ kanini nĩ agwĩtia mbeca. Nginya ũngĩthiĩ taũni ũwĩre mũndũ atĩrĩrĩ Jogoo House ĩ mwena ũrĩkũ? Nĩguo akwĩra gũtwara nginya hau nĩ gĩbaũ. Gũkuonia direction nĩ 10 no kũmbũrĩ nĩ compass nĩ ũndũ wa kũndũgamia. Rĩu ũngĩrakora rĩu nginya Jesu ũcio wa Gĩthũrai agĩkorwo ahingũrĩte nduka nene mũno ya kwendia miracle njerũ na second hand. Rĩu nginya andũ arutwo tuge andũ a university nginya mena mbaci rĩu ona matindaga makĩgũra njohi no maĩ methaga makahũrĩra Jesu ũcio wa Gĩthũrai. Ũguo mamũra haro kwerwo atĩa nĩ ithuĩ tũrakũhũrĩra kuma university tũkũragia ũgũtũrĩhia atĩa gũcenjia maĩ matuĩke njohi. Rĩu ũiguaga Jesu ũcio wa Gĩthũrai amera atambe ũtige yani niĩ njenjerie arutwo a university njohi. Kwanja nĩ university ĩrĩkũ? Oh, Kenyatta University. Oh, ngũĩ nĩ Catholic University. Ndingĩra tũhĩtani na baba mũtheru. Rĩu nginya ũngĩigua ningĩ Jesu amera mwĩna maĩ mĩtũngi igana? O mĩtũngi ĩtano na gabũyũ kamwe. Haya, o mũtũngi ngũmũrĩhia ngiri ngiri. Gabũyũ nĩ ngũmũhe ta discount. Rĩu ũigua makĩgeria kũbargain. Aca 400 ndingĩcenjia. Kwanja nĩ mamenya thogora wa gũcenjia mũratina toti ĩmwe nĩ mbeca cigana na hĩndĩ ĩyo nĩ maĩ ma gĩthima. Kwanja mũrahũthĩra maĩ marĩkũ? Atĩ ma mbura? Igua nginya maĩ no maitũ. Tago Waiganjo the captain. Wapia makofi ya Waiganjo. Na nĩo njĩra wanaume, wanaume, mwanaume nĩ kwĩjichocha na kwĩyũmia. Wainaina. Ona ũngĩgathiĩ we wone andũ matigũtambũra taũni. Nĩ tarĩu taũni. Niĩ ndimenyaga nĩkĩ andũ arĩa makoragwo na pizza matambũragwo ũũ. Nĩ ũrona andũ mena pizza nginya nĩ ũmeheragĩra ũũ. Kaĩ pizza ĩkoragwo ĩna andũ. Gĩ pizza kĩnyitĩtwo ũũ, kĩnyitagwo ũũ. Rĩu mũndũ ũcio wĩna pizza endaga barabara ya kuma fiti 4. Na akuĩte pieces 8. Kwanja pizza ndĩgĩkuo ũũ. No nginya kuo ũũ. Kwanja irĩtu na makona high heel. Wona atakuĩte pizza ibati. Na ndimenyaga nĩkĩ mũndũ wĩna pizza automatically we ũrahĩtũkana nake hakiri nĩ kwĩra ehera mũndũ ũyũ. Tondũ wĩkoraga nginya nĩ weherire ũũ. Weheraga ũcio wĩna pizza. Ĩno ĩ Nairobi no ekweherera ambulance. Na weherere mũndũ wĩna pizza. Niĩ ndirĩ ndamenya nĩkĩ. Rĩu kandagi anjĩrie atĩrĩrĩ. Niĩ ndikũmaka. Ima nĩkĩ? Harĩa hendagio thimũ he mũirĩtu ndĩrenda ndambũre. Ngĩmwĩrwo ũgwĩka atĩa? Rũciũ ngahĩtũkĩra hau na kotoni ya Go TV nyitĩte ũũ. Nĩ kotoni ya Go TV nĩ hana ya pizza. Mũndũ megakorwo kwĩjichocha na ndimenyaga nĩkĩ. Nĩ ũrĩ wa noti mũirĩtu akĩhoya mwanake namba ya mũirĩtu ũngĩ nĩ aheagwo na ihenya. Akĩhoya ta rĩu mũirĩtu tuge ũyũ akĩhoya ũyũ angĩhoya ũyũ namba ya ũyũ rĩ, ũyũ nĩ ekũmũhe na ihenya. Namba. Sasa mũndũ kĩhe namba ya Wangari. Ũigua andĩka 07424. Nĩ wandĩka? Akaheana namba. No ũyũ angĩhoya, nĩwona ũyũ. Ũyũ angĩhoya namba ya ũyũ. Ũyũ angĩhoya na mwanake, mũirĩtu angĩhoya mwanake namba ya mwanake ũngĩ, no nginya ũrahoya namba athũkĩrie ũcio ũrahoerwo. Simo, si unipe namba ya Njoro. Ũrĩa ũtethambaga. Ũrathecire mũka na kahiũ. Nĩkĩ arũme tũkoragwo twĩ insecure andi ũguo? Cokanie moko maitũ wega tũrehe Pastor Godfrey Migwi. Makofi mazuri DJ Karis. Wape makofi ya Pastor Godfrey Megwe. Pastor Godfrey Megwe. Urai Pastor rohe rwega. Rũgama itũ. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maigua, maũndũ matarĩ matonya ngoro-inĩ cia andũ. Nĩmo Ngai aigĩire andũ ake, nĩmo Ngai aigĩire andũ ake, nĩmo Ngai aigĩire arĩa othe mamwetagĩrĩra. Ona mwana tũhinyarĩte, arĩa othe twendete Mwathani, tigai gũtũthekerera tondũ nĩtũĩ. Ona mwana tũhinyarĩte, arĩa othe twendete Mwathani, tigai gũtũthekerera tondũ nĩtũĩ. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maigua, maũndũ matarĩ matonya ngoro-inĩ cia andũ. Nĩmo Ngai aigĩire andũ ake, nĩmo Ngai aigĩire